Mũciĩ kwa mũhunjia ti Mwaura wa Mũgũthi wa kanitha wa Idi gũkũ Kĩgio Gatanga nĩkuo kũrokire gĩcanjama thutha wake gũkora mũtwe wa mũndũ ũtarĩ na nyama nja ya gwake. Gũgĩkũĩrwo ũkũrehetwo ho nĩ ngui thutha wa gũthorwo nyama. Nĩ njũkĩrire kĩroko kĩa ũmũthĩ na ngũkĩrĩte tene tondũ ndutaga gũkoroga. Rĩu ndabangana na anake akwa arĩa tũiguire kĩndũ kĩranunga gũkũ nja. Tukirora rora ũguo tuona kĩndũ kĩhana kahiga. Tũgĩthiĩ kũrora tuona nĩ kongo ka mũndũ. Na rĩrĩa ona anake mekwendaga atĩ gateo atĩ matiramenya nĩ gatũ, ndamera aca, reke njĩtane. Haha hiũha kwĩra athuri a nyumba kumi na wathani wa matũũra gũkũ. Ndahũrĩra mũnini wa cibũ ũrĩa ũrĩ kuo Rafael, na nĩarĩkia gũkinya gĩikaro gĩkĩ hamwe na Sergeant Emma ũrĩa ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa post ĩno twĩnayo haha Kĩgio, na nĩ moka na makĩoya makinya marĩa magĩrĩire, na nĩ twetereire gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩongo gĩkĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ gĩkĩeherio. Nĩ pastor witũ wa Independent to Mũguthi, twerwo gwake nĩ kuonekana mwĩrĩ, ũndũ ũcio wamakia andũ a itũũra mũno, no nĩ mũtwe ti mwĩrĩ wĩ wothe, mwĩrĩ rĩu nĩguo ũraga. Na nĩ ũhoro ũrĩa ũtigĩte aikari gũkũ Kĩgio na guoya. Tũretigĩra tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a biacara na tũinũkaga ũtukũ, na rĩu no ũcemanie na mũndũ ũmake mũno tondũ mũndũ ũcio ona no agũtunye nginya mũtwe ũikare ũtakĩrĩ. Na nona mũndũ ũcio angĩcoka agĩkuoya agĩgũte kũndũ kũraihu nĩ ũgĩethwo kũndũ ũtegũkĩonekana kana ũkĩrĩo nĩ ngui. Na maabitha a wathani wa matũũra hamwe na ũthuthuria magĩkinyia na gũtwara kĩongo kĩu nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kagothika. Riboti ya kamĩtĩ ya ũgitĩri Gatanga rungu rwa DCC Damaris Kimondo ĩkiuga gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ cionekete mwena ũyũ, na atĩ kĩongo kĩu kiuma kĩa mũndũ mũgima ũrĩa ũtarĩ ũrakũrĩkana amu kĩna magego 32. Ona magĩke ũthuthuria itũũra tondũ ngui ironeka itirutĩte haraihu, tondũ ona kuma iyo ikoretwo ihũnu mũno, iroka ikarehere twana tũkarĩa nja gũkanunga ũru mũno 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 mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgio Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.